Good, thank you muno. Tugethi na mbere na ndereti no nigetha tutirihe thutha ucio tabarira ya kimuri ni guka undu mwe na mohoro ngatha ithatu na thini wa studio mwiroreri tuna mheshimiwa wa Njuguna Kwanjiku mubunge wa guthurwo kuria Kiamba na ni rigithathi ria kiama giki kiratwatha kia UDA niwe wathurio mundu wa mbere wa UDA ni ngurikana ria kwagiria by election kuria Kiamba thutha wa kuhuruka kwa mheshimiwa Koinange uria wari kuo Mathai gutie mubunge wa Kiamba itoe kuma ende ajaga wa Karume Kiamba iko na prominent members of parliament kwaja nengoririkana no mheshimiwa wa Karume ndimwendete ndimurikana muno to ne atuthomithirie ne aturihagira cukuru na gutugurira uniform ngithoma thimbe gwa primary ahuruke thayo riu Kwanjiku ri nuraheanire basari gwaku basari literally ni ndiracenjirie model aya tondu turekira mathabu we have had meetings tuheana basari aciari matiniaraga office especially day schools so you try what you can na nikio ngwiri utongoria ni ufataraga wiciria even beyond so tukigena micemanio program turetire Kiamba masomo kwa wote so we sat down na all the principals tukirora mathina ma thukuru tondu ni hari capitation ire rehagwo na national government koguo tukirana ndurarihia fithi niki urihagia riria uraingata ciana thukuru ri umaingataga niki mbeca ni cia kiuretia so we had a very candid conversation na ma principals so tukiguithania tukiarora tukiona issue ni irio na issue ni remedio some other issues there so we did some calculations now basari yako ndiraheanaga day school $1,015,000 so I went high ndira allocate $1,040,000 40 million day school 13 ina ciana makiria ma 6,000 na igana tugacoka tukarora tukona population ni itore andu ingi mauma primary ri matiraingira high school so tukona hena gap na pia tutirahota ku maintain ciana citu thukuru so I call all the stakeholders tukiraunch nyamu irari nene muno kuria Kiamba iretwo Kiamba masomo kwa wote so koguo tukirana na mwarimu mbeca irio fati kurihia muciari nyingi per term ni ciringi ngiri cigana igere peke yake icio ingi ciothe cia irio icio ingi ciothe will be taken care of ni nie koguo kora taru rathi wakora karuri marihagia ngiri 16 wakora thukuru ingi gwitwo Mongoia marihagia ngiri 18,500 so tugiteithania tugikamathabu ngikua murigo ucio wothe wa ngiri 16 ngira muciari nawe nigetha program ino itwe succeed urihe ngiri cigana na tukiguithania tuihuritie andu kiharo tukiguithania twana mugeshimwa murata witu witagwo Ndendenyoro tukiguithania ithuothe ati muceni arirehaga ngiri 2 rukugo Kiamba murigo wothe wa school fees wa high school wika Kwanjiku no ukuite tuka make sure kwina irio mathukuru tuka make sure ciana citu ni iraria wega tukirehe menu imwe ya irio tuka set a team ya ku make sure mararora ciana citu kire iraria na nigetha ru muciari ati murigo wa kumwira aethe ngiri 16 tukigirana ithuothe na twamba kumwehereria number 2 nigetha ru tuhote ku encourage ciana nyingi ritana hota kuingira thukuru cihote kuingira mathukuru ma day school to ni wamenyaga ona ungiahitukire kama u muciari age mbeca the next thing eciragia ni day school ko ni turakora we have so many bright students matinahota ku join boarding ni tondu wa kwaga mbeca na tutihota kuoya ciana ici ciothe ni tuete ciana nyinyi ona ile tuhotete ku sponsor but are the room day tura make sure murigo ucio ni twehereria muciari twamutigiria muciari wa ciringi 2,000 per term koguo yo niyo basari ndirahe no ni gucoka heana ya boarding second term na tuheane university though ibeje itiganaga nini muno but we must try ni haturajire to nona tugika CBC haria mathukuru marajire tutire turamenya mubango wa thirikari ugukoro hana ati so thukuru ici citu ciothe na tukajeru gwika oko ni development ya meratikari hia muciari development irikagwo ni CDF taru turekira karuri high school turamikira kabro ni turekira wagutho primary ni turekira kabro na twikite ma innovations mathukuru maitu so we have that plan koguo maundu maingi ma kutwarira muciari cost ya githomo mwehereria okay good tuthi horo wa youth ndegwete national service ni maroyo na mekuyo kiwodi horo uyu ni urathie na mbere gwaku Kiamba kana horo ni urathie na mbere wa gwitu Kiamba na ndiramageria kumera andu othe agwitu ma make sure ma attend tondu NYS is the next big thing ugithikiriria president uria araugira andu itu matiendete guthie NYS taru ona ni uragia last time
I had an opportunity na ndigukienda kwanirira yathura mumiandiriri ugiga mundu we uthiite NYS urenda guthi NYS heo gutiri mundu ina interest no tha ici president yarigire andu aria marithia borithi 80% yao ni NYS aria marithia military 80% ni NYS andu aria maretherwo mawira na nja mawira macio moneka 80% ni NYS tondu magereire through discipline ni mafundithitio maundu maingi koguo na mathi bururi wa njari matiguthi gutuconora so I really want to appeal andu aitu matigirire ni maumira and we are following up nigetha tuone numbers iria turahetwo kana twacinyita nigetha okorwo turahetwo andu 50 tutigirire othe ni andu akiamba na ni moewo thini wa NYS nigetha thutha-ini tugitengeria miaka ino ingi raheanwo ni thirikari ri tugakoragwo atiri ona ithu twina andu aitu magereire NYS na ni twina data iyo tarutu tukirite data icio ciothe nigetha aria mekuoyo tuti-maintain na data iyo next year aria magathi moyo we have the data opportunity tondu no nginya ugethe waigwa ni kuoneka wira Israeli wandu igana ugathii kwi minister of labor ukamwa kwina andu aya na ndina andu akwa nani which is my percent kugu ndurabatara go struggle muno kwana kwanirira muno ukaruta kondo-ini gaku andu atano ukamaneana kugu ndira ma encourage tafadhali na tikiamba ika nginya bururi mugima andu aria maigua ruthiomi ru turaria please let us participate good ngukoretwo na miario ati ituika inyue abunge ethi inyue andu ethi muri utongoria-ini anga ni hindi yanyu anga miario iho na tondu tini nduaga itua ria ruriri tareke tuigue maoni maku Mheshimiwa Kwanjiku ni ko he undu mwe rangenia ri in this conversation na no irangeneria haka mau ndira mundu ngigamwira we have had the president we have had the deputy president all saying we are mentoring the young people. It is across the board. Mheshimiwa Rigathioka gwitu igaga we are mentoring aya Kwanjiku Kang'ata you know name them. President Yoka ena kuiga we are mentoring you young people. So that is a positive thing. Tondu 2022 ndera andu atiriri ona tugituika twina andu magatuika president andu 10 we are happy as a community tugukoo tukihura rwi 2022 tugirerirwo turenda mutuhe presidential candidate we had 0 person guti mundu tungirarugamire tuge ni kama gwaka ngethe gutiri mundu ure yakinyite irungo utongoria irungo-ini riku no tugithiathia na mbere ri ni twanjia kuga atiriri kiugo gitu ri kina njau you know na one day niyo reality tarugite gikio ikarire kama one day no kainuka it is black and white thutha wa miaka ingi tofauti I'm telling you it doesn't matter card 50 you got no kainuka ona thaici Kwanjiku the moment I was elected I knew at the back of my mind the next thing after maybe miaka ria ngai ekuhe utongoria-ini I'll go home and that is the reality. So as a leader you must also mentor people to take over from you, which is very very important. So the conversation should be ati andu aya nini maraiga kwina ituka aria marari uhoro wa haha ikuhiri nio marahitia ina miario ingi tari miega but one thing I can guarantee you ati atongoria acio eri one day William will retire, one day Mheshimiwa Rigathi will retire. That's a reality, that's a fact. Ni amakoya utongoria twaga kwanjia kumenta andu thaici mekumentwo atia yes ni kiuria kiriko gwandaga mekumentwo atia yes na mahe wabici iria iho gitio tondu ina mundu I totally agree with that. Mentoring to nginya ndiukaga ati na githuri, you know you must also agree to be mentored na number 2 you learn the system and how it operates koguo ugakora ati conversation ni ndirari nene tiga ni mundu mwe rathukirie na kwanjia kwaria uhoro wa maundu me hakuhi kana kwaria maundu mangi you know wera ndira aria ngigitio but when you look at it na no yatongoria like me tell you wera wateti ni guteta and I said this because netwaragia na atongoria ciothe guti mundu tharagia na kere we said ndiraigaga ithui toigu gucokaniririo handu na ni uraigura president yaiga nyinyi vijana we have agreed we are mentoring you lakini mpunguza nini mwira wa mwanake na ona riria warutaga mburi waruta ya ndego ni amenya you know ni henya na nikio igwa akirwa atiriri hey we ni uthire ihenya nikio hakoragwo athuri nikio hakoragwo athuri mwabira atiriri ni utengerire gutithiagwo guthiagwo no gerera ha agaciraga no ndugakinyite gibui nawe wona atengerete umuringe kia mutwe
aringire you know omoigethi. So the only thing you do we ni koma ni utegerira muno no tulekarekia maguta ndugatengerere uguo hare he mutino gerera na nikio tuigaga atiriri we are learners nigetha tugathoma from our leaders na tukona uria marathi. But conversation ya kuga ati we are mentally ona tithu twanjirie by the way ndenjetio ni rikarire rito inini akire ajirio ni president na munyinyi wake ni makoto makiuga atiriri ni turamu mentor and will mentor you and will make sure that ihinda rito rigakinya ria kuinuka we have good people andu mena experience andu magereire na moe maundu ria mekagwo to take over from us tondu tungiaga andu maga take over from them hau niho thio agakora maundu maria mothe thirikari na effort irekirite ciothe ciacoka zero tondu mundu ria waingira hau he has no idea. Koguo generational change it is a conversation na number 2 no ona ni ndiri na ukabira tondu rari uhoro wa aturago turi atongoria rucio riu gitu kia banda meraga riu rimwe kiugire muga turi atongoria rucio rucio ritu rwagikinya riu ni rwakinyire rucio ritu ni rwakare ni rwakinya mwanake ni agimarire ona gwaku mucio ira kihi ni thiaga kwira riu muthere ni ndenda unyoni hagwaka tondu riu ni ngigimarire ngigiire andu na ndenda gwethaga ki riu we muthere ni ona we ni at the back of your mind ria kingijuri haria gikwakaga thunu ri no nginya nje ndirutanirie na njikire kio. Koguo uhoro wa kunyitanirira na kumenta I think it's a normal conversation. Good, thank you. Kiu na wahe ajajaga muno mushimwe na mwiroreri wakwa akena no ndina mwiroreri waku Kiamba arenda kumenya uhoro wa riri mushimwe wa Kwanjiku uhoro wa insecurity na dawa cia kurefia na njohi haha rwakari rwaka ona eni kwa korirwo mutwe wa mwiritu ura oragirwo Roisa Kiabadam gekundaga kahua taturo horo wa insecurity na drugs na foreigners mayure harwaka thina cio tukoretwo naguo na gwiciria hindi atwara na county commander areho itagwo kio ini eriga kumafuruga muno na tukingata ma Nigeria maingi muno thini wa Kiamba uhoro wa dawa na njohi ni withina ni uhoro muritu muno tondu no wega ngwete ha kidogo tondu wina two government levels of government to know uhoro wa county and this is one we have been pushing it kwira county itige ko license every Tom Dick and Harry tondu athi wakora after every 100 meters hena wine and spirit licensed taru hitora ria gwitu gicagi tukoretwo na challenge muno gutiri gwa corona ba no thaici already wathi wakora kwina ba iraheirwo license cigana na I have been telling our governor ishagiria ciothe ba ire ishagi-ini gicagi please don't license them onogo ni turenda revenue tiga gwikira ba gicagi wathi uko ni thibigua oko ni ha town ni sawa no wathi thibigua na kuria thiini ri tiga ku license ba ya gicagi tondu at the end of the day what are you encouraging mwana ure wina ku gicagi utareciria ba ni kiguthia na mbere aigwa ba andu acio matindahu makinyua ona kiago kagatuika kahuta kaingira uthiini no ni egubatara gwibanga ba ikuraihu ta banana kana raini au me othe we kuria riuma ati athi gwetha njohi eke atia koguo ni tukugia na ka dispensation ha kidogo kandu tungihota kugeria gusalvage koguo akora atiriri bare no ri ndirabatara andu ingi across the board. We thank our religious leaders ni makoretwo mena mentorship programs cia guteithia anake aitu aria makoretwo me thini wa drugs wakora ko ni Pentecostal shina andu ta 1000 o kanitha ni oyete andu 50 igoke kama thomithia hau kidogo kama heraji you know as a way of encouraging them ugacoka gakora kanitha ta Anglican they are doing very well ni mena nginya kindu mareta kanitha madukani ni andu acio marageria kumagucia kumacokia no tungiruta wira ucio wothe then ucoke ukore onokoro county ni renda revenue nyingi ni aina makura license so many wine and spirit and bars turaruta wira watu so ni bare rafatara efforts from all sides tunyitana ithuĩ na borithi na the other people uhoro wa insecurity tugeretie we have challenge also twina police stations turaka Muogoia twina police station turakire nene muno kuria gugwitwo Gacii twina police stations turageria ku upgrade levels Karuri na ingi haria turenda turabanga gwaka haria hegwitwo Rwaka Slaughter area ya Slaughter wakora ati that is the only way we can do na kwetha ngari cia guteithia gukab kana kurwa na insecurity so our police I can comfortably say to koretwo na borithi njega and marageria as much as they can kuhurana na uhoro cio
wa insecurity na koguo kire gitigarite na ndirageria go push to ndwarite wazili Kindiki maita mere kiamba ni horo wa movement ya borithi icio na ngari ciao na nigetha riu tutigire ni mahota gutuika movable to twi ngari imwe constituency ngima kiamba ya kurwa na crime koguo ni njui twina challenge but we are working around it. Good, ndona we hugura ni undu wa mukufia wa Njoroge wa Githinji no Njoroge atana kuria kiuria ri tacokeria mundu ekuria kiamba gwaku mucimo ka Kwanjiku arauga ndukareke mucimio oime atahutitie on the emotive issue of land rates in Kiambu. Hena horo uyu ona Njoroge ni arawaritia oro ndu rehire urugari muno na nitutindikite ona ithwe tondu kuratuikaga he watho wahithukire 2016 twathikiriria governor araiga ni araheana waiver so kuheana waiver ni kuga watho uri ho but for now ngumuhe waiver koguo he ndigakinya freehold ciothe ituike leasehold na no amenya gwitu ni icagi ni atumia akuru ni atumia mau ni atumia ake so there is a movement that has been happening na nitukoretwo kwina ginya non governmental organizations cira sensitize andu public participation tarwe he mweta kwa bunge mashinani makoretwo makisensitize uhoro wa watho ucio tondu kuratuikaga watu akurihio ugucokio kuma riria watho ucio wa enactirwo 2016 kugakora atiriri ikorare na gafroti ka 100 by 100 urabatara kuriha ciringi 900 riu iri muciari wa gicagi arihe 900 ri kana arihe milioni 1 ri na ninyi andu aingi ni inheritance ri wacoka wamera atia so tukaiga ati watho ucio ni bati gucenjio na tutiracokia tutirathaitha na netwaritie na county assembly ado you mathondekete petition and we are supporting them even as readers we have been talking to the governor watho no kinyori pirwo na tiweherio ga section kau no wothe o scrap o draft ringi watho ri kuhota guteithia gutwarana na andu itu uhoro wa migunda we are saying andu matifati ku surgery lease freehold ituike leasehold. Good, thank you. Njoroge riu niwe na Kwanjiku mweshimio Kwanjiku ndegwire kuria kwanyu kwina demu nyingi muno ci haria demu na demu icio ndeigua andu ni maretigira tondu mundu athii na kuria thinjo aroka guteo na kuhe undu mwiciritie hii wa gutigirira demu icio naguo cie thaka kwanja wikukire kara ka haria watiga guthie ndikamuheta anduota utanathii na kuria ri hena demu thaka muno hau uguo ihe undu mwire cirio horo wa security tutige kuwathe tuge niguo gukoragwo kiamba as it's one day event that happened unfortunately for even merekire uchunguzi wao na turakimenya uria kuramenyeka ndikwenda kwaria maundu macio tondu makiri na borithi no tukaiga ni area tondu ona niguo turarageira tukaiga I have few dams no itu tutaithagia itire na mai matheru so koguo gakora ni harabatarikana county tondu mai ni devolved kana nego fence mego fence damu iria ciothe twina cio around tondu hau ni andu mageragira ni andu maikurukagira ugakora ona nikio ratuika accessible mundu wakuite muto wakaire tukowe na so sorry to the family au kiria kiute hau tondu ni handu haraikurukira ni handu haragera andu koguo ni hoikaine ni hari damu iriku no tukaiga county ina wira wa ku make sure ni ashi fence tondu mai ni devolved but number 2 ni turageria gwetha other methods ya damu iziria twina cio nini tungihota go purify macio na mai mahote gutuika na hindi matuika purified andu ni mekuhota kuhuthira kiki ni kigia ni nje tigwaku kumwe ni kwa mundu gwitwo kirago tondu ni Limuru barabara ino ya kuma guthii nginya Karira na umite Ndumberi ri ina tusina ritwega andu mokaga makenda gwikenia na makaya parking ngari mageka maundu mao what mistake have they done nginya gutuike ati nao moke manyitwo ni borithi? Actually me I was against that tondu as a government taru county ni niguo ndaigaga county what the county should have done ni makaugaga muthenya wa Sunday ni twahinga bara kuma Ndumberi na Maria na Kenha kuma Cianda nginya Limuru mabroki kana Limuru area yothe Saturday na Sunday kana whichever time ikatuika picnic sites ona kama marihia kanyamu kanini ona kama marihia magoka makaiga mundu othe ha urenda kwambata uri ciringi 50 ma provide andu cioro ku thiini ma provide andu maundu ma muthemba ucio na handu ha gute takataka tondu I mean that is the only we Kiambu tutire ni other tourist attraction so koguo na tondu andu matirahota guthii Masai Mara ri na mundu ni enda na no kwina a lot of depressions na na mathina maingi ma meciria but the moment we hau ukirorera macani macio andu mathia nginya na family picnic sites makaiga ngari makaga katauro wa mundu nginya na ciana maikarite hau makinyo na tondu hoti wao wiha ukinyite hau koguo ni I was not tigari ni andu no mathia magatuika too much tungirathondekire sheria tuthondeke watho turekererie borithi tukaiga ti lodgings but what we are saying
haha nĩ andũ moke meke atia Mekenie. na hetu biacara tura ũngĩrora ka area kau hetu biacara tuingĩ mũno tũranjĩtie gũpick Correct. hena area cia nyama iranjĩtie gũpick atĩ ona wathiĩ hau nĩ ũgũthiĩ ũtige wahagĩra kanyama harĩa hagwĩtwo kĩa waroga na kameria ũkagĩra ũgacoka ũgaikaranga you know nĩguo ndĩreuria kaingĩ tũtarahota gũtwarana na mahinda marĩa mekuo absolutely ndaiguire mahiga nĩ mahinga na ona ndatũmire ngira hau nĩ mwahĩtia we could have done better than this tondu rĩu rĩ ĩno nĩyo scenery ĩrĩa twĩna na scenery ĩyo nĩ njega andũ mokaga nginya kuoya videos cia music because of the sceneries that we have na mohiki so koguo it is quite unfortunate no rĩu tondu gwĩrithia ũtongoria nĩ mũritũ tondu andũ othe matitwaranaga atĩa matitwaraga ũndũ ũmwe kamũrikia tondũ ndĩracoka na mohoro ma thaa ithatũ tũgũcokeria mheshimiwa ngatho nĩ ũndũ wa gũka na mĩario wa kĩaria ndona nĩ wageria gũtarĩria maũndũ maingĩ mũno marĩa ũgĩkĩte na ngĩrĩkia njuge twĩna thoko citũ tũraka na no wega andũ aroka mangĩgwĩta gwetete ndĩmere ũhoro wa thoko ya we are still pushing to tutire na mugunda turaria na president turaria na waziri Murkomen matanathie Japan na president turetha mbeca cia kwetha mugunda wa thoko ya Lwaka haria tukugura no thoko ya Ndenderu umuthi andu housing na thoko me Ndenderu ni turathi kunyitana nao na nigetha tuigwithe tuhetwo ciringi milioni 50 nigetha twake thoko ito ya hau Ndenderu na mweri 14 andu a Muchatha ndame matika make contractor ne gucoka site wa uri uraka kuma Muchatha athiete Kayava na kuma Nduota ni tugoka kuruguria if God willing mweri 18 Friday ri na president kuma Nduota guthie Gathanga tumire Kiambia so mawira macio mothe Kwanjiku ndang'ang'ana namo asante thengio muno mheshimiwa Kwanjiku irigithathi ria UDA tabarĩra nĩ ĩrorerwo mũno kũrĩa Kiamba nginya andũ amwe mataraigua gĩko marauga ai sikwe Kiswahili sisi waongea Kikuyu Inooro ni hayo ugatigwo Njoroge gũcira na rĩu ũkĩringithania Kwanjiku na andũ angĩ marokire rũmbunge-inĩ rĩ is a ranking member is a ranking member no amberwo we ambe okire Kwanjiku amba uge tondu wĩra